Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji na ni ngukwirite kumorera twambiririe tuko tukeri uhoro wa urimi wa kahua thini wa studio ndeto icio tuguciaria na Professor Joseph Kieya umwe wa aria makoretwo muharine wa mbere magitongoria kamiti ya kurehe ugaruruku urimi-ini wa kahua. Mwiroreri ni ukundeithia na ciuria kana mawoni kwetukira 2248 niyo namba itu ya SMS. Kahua ni kamwe ka indo iria irehagira bururi uyu tonga muingi muno. Kahua tene ni nguririkana andu ingi makenjira mathomithirio na kahua. Gwacukire gugithia atia niki kiarire kiria kingi na maugaruruku hihi ni mariku makoretwo makiendekithio. Karibu sana thini wa tafarire eno twina Professor Joseph Kieya. Professor Mwagarucine. Thengi muno bwana kama murata wako. Niko Garucine. Dina u. Na niguritwo woka by the ngugethia ni andu ari muru. Okay. Ona ndiroi kwanyu ni muru. Ni muru? Na ngura ndika ndi ndakwira horo ucio. Ni utheri wo imire muru. Ndika ni kama. Utheri. Tondu ona kahua kanjire kuhandu bandino yake kiria akwitigoni kiamba na cai wanjire kuhandwo ku 1904 maundu mothe magithomo ni itura rikoretwo rina kiria muno ri center ya bururi no ngora ta mundu tangegwathio ngimite ku politically kwagia na ngahiha tuthiare muru ko ni itura yuga nuko theri woimire nikuo matuagirwo ne ngurikana tari kwiriga yari ri muru ke nere muru 3 kana nere muru 4 geko gikianda gutua itua giokari muru karibu sana. Asante sana. Riu ri ndeciria andu ngini moi kahua wanjira cai wokire Kenya 1904 kahua gokite ri kahua gokite kindu late 1897 no kabirira Africa kindu miaka 600 after birth of Christ 600 AD 7th century akiuma hau akiabaga Yemen ko Yemen ni mgashoka Europe dugashoka kureho guku ni kahuritwo kai na wonjori wa kindu miaka 500 no gakirehetwo guku nigetha gathondeke tondu kakangathe nguciana ni uyi ni ati bururi witu wa Kenya it is the only former British colony muthugu enda gutura guku na no ithio twaruire wiyathi no ora Africa riu rira magiuka 1800 kindu kiria mabere waka ni farao ni reri to reri ya kinyire ri muru kindu 1902 no magiuka riu ni makareri na ni menda kuriha mbeca icio cia reri ura mekire nigetha maentesi athungu moke maimena kurura moke maikare guku ri ni kahua manjire kurehe on expendable basis kakianjiririo na kuria Taita Taveta kana gatira kura wega magiuka magika experiment guku Gikuyu riu commercial kanjirie kuhandu kindu 1902 neguo na muthungu okari oyaga migode okia hinya amigode okia hinya negethuri atire kwaria na andu ni kuoya ni kuoya ona rito muito wararire oigwa muito wararire ndirari masakari akira ndora marutirwo migunda ri muru nigetha ruma make kiria mathondeke nigetha athungu mone kuna meguikara irio ya tigoni makiro ni meguthama riu andu ara mathire na kuria rari uigwa mutu wa rari ni andu amarutitwo riu tura riu ndakora ukua Kiambu yothe ni ndiraona shamba me hau tigoni manene makitura riu rari nigetha riu uhoro ucio ucoka ituthuke 1952 ni ndo wa bara ndaigua ni ndeto cierua muno no no yatumenya haria tumire tondu thina wa kahua wanjiririe hau haya tugioka huri ni tukahare thina ucio tatwambe turore value ya kahua hana atia kahua ga Kenya value yako ikoragwo hana atia thengi muno na reke njoke ona ikinya rigi thutha hanini niguo atia na thina prof tuurie kahua gaka ri globally value yako hana atia yes value yayo ni bilioni $500
billion $500 billion. Yeah. Once were converted to Kenya shilling, kido 65 trillion shillings. Kawa gaitu tukana gothe the othe. Diga the gothe. Okay. Kogu budget ni kido, it's almost like 16 times of our budget. Naguo, todo ito ni inya. In fact, maita ikomina kido. Ni kido 16. Now, riyo ndio value ya kahawa. Yothe, globally. Na value chain yo constitute two markets. He market ya green coffee, ni kahokara katwendagia. Na riu na value addition. Ikora kanyuagiro. Out of these $500 billion, kiria value li, contribution kana share ya mafuri mao the makoragia kahua. Na doiga mao the mafuri mana makoragia kahua ni maria makoreto me along the tropics aku equator. Whether Brazil, Colombia, a little bit of India, Africa. Very only 5%. Niyo yana yakiro. Ona no amekina. Ndamekira ndekiriro hau. Na riu ona tungika ati undura we vatamani kurora. Nona raini ino ya red. Mwana iguru ri ni production. Riu ucio ni murimi. Ni murimi. Mwana iguru ni murimi. Kuma kuhanda, kuabata, gakeruha, ade gashoka gatwara gakonyoru. Okay? The value of that is 5%. 5% ya besechi nicio yo murimi anyitaga. Nicio murimi anyitaga. Anyita. Na ndaiga rutu othe, ndaiga ati Kenya, ne the other. Ne the other. Kaine haya go tunini ye. Africa ni 1%. Ithuiri ni 0.03%. Kenya. 0.03%. Besa nyingi nao. 95 si nao. 95 tikirira kuraka kwa kanyuagiro. Si kwe munyui. Kwe munyui. Na riu kiria mafu no kiria kaposa gaka kangatheri. Ni ndenda ndo mamenye for about 125 years tukoretwo tuhara rugongo ogukuria tu na haro ciothe turuaga ci haria hago igoro wa mukuru rocio mutune ukuru wa murucio mutune na gukuthi ni kuhorori ngana tuigwane na again uhoro wa njiririo kuma hindi ndakora kuma 1900 to ndirakura kangethetwo ni ndorete history ya kahwa gaka reform ciothe cikitu kuma 1900 up to kidu tutanajia reforms. Hatiri handu murimi ari akorwo akiariririo. Acha. Tatwira tiri professor Kia. Guku kiandari ni amekuo. Ndugu kiandari. Kahua gakuragio most of the south, akanywa on the north. That means Europe, America na Asia. Na kuonu kuhorori. Taru Germany is the biggest exporter of coffee. Na gutire itina ria kahwa matire ma kahwa Germany. No ne edia guthia kahwa. Ne edia guthia kahwa. Wanyita. So for me na future itu yaka ngene. Ni tumenyo ria tukuma handu ari. Kuri mati enough. Ogole tu sustain. Taru kirore kangethe in fact wala tugiki target kuhura tugeta 0.01 ya besha isiri. Etume 0.03. Dati besha igiuta kunyita fururi na njira ni muno wanyita ni ati akora fatara gwiko arafu ona itana ati gucoke gwire maundu meri andu ingi matoi kahua ari it is the second most traded commodity in the world after oil. After oil. Maguta ni mo mabere. Maguta ni mo mabere. Maya magari. Ima magari. Kahua ni gakeri. Kahua ni gakeri. Wanyita. Ucokio menye maetu gani mo muoyo. Drink area second most popular kuma kwe mai ni kahua. Wanyita. You can see the impact ya what coffee means in the rest of the world. Ndio tukiro ira hara rugo na niwe ndenda kuiga ndwa production iri tumenyo na mwana tureka production ti sufficient ya gutu thithiriria no gia tushira tu ikuruka fa kuno kuriku riu ni gogo kurete ati professor Joseph Kia guku kia ndari turakora
Ni athungu. Ni athungu mekuo. Magikate. Athungu makoma magikate guku kia. Athungu no makoro mekaga atiriri, tio makirustaga. Karanga. Makaranga magacoka magakagaraidi guthia. Okay? Magacoka magaitukania gatuika kahua. Akanyuo. Maundu macio ithuĩ no tuhote. Tugiakuremwo niki? Na tutina choice kangethi. Taru uri. Kahua gaitu ri. To consume only 5%. 95% go to matutumaga. I can bet you you know kangethe. I mean wakangethe. Kahua kanyua guku tiga Kenya. Gaitu gatiri guku. It's already been exported. Unogithimika ino minene. Tutinyua gaitu. No. Tunyua kaige ga Colombia. Colombia. Kana Brazil. Kana Brazil. Gaitu karanyuo. Ento kia goro muno. Wanyita. Gaitu. Nuku gututina choice. Ogro ni tukwata gwikate. Tuwete gwiciria from a national point of view. Ura tukuingira ha value addition ino. But I will go explain a little bit later that kwa kali horo alifu. No gwenda twajiririo nigetha tumenye uria turaria. Haya. Sector no ri hana. Ne twamenya kahua value ya Korea ikaire uria etari ni trillion ciringi trillion 65 thini wa thi. Africa yoyaga 1%, Kenya tukoya 0.03% ya trillion 65 mwiroreri ikamathabu wone haria muhinyagiririo arimi akahua. Reke tuke mathina riu makahua. Mambirie naku. Mathina makahua Professor. Gavana majiririe riri ogo gwirire. Kahua karehetwo guku. Tikanyuo guku akurio guku atwaro kwe Ruraya. Atwaro Ruraya. Ona in fact adora metikite ukura kahua no athungu. Ni dirikane ndi athomete handu taru chifu Koinange, senior chief Koinange ni ageretie gukuria kahua agitoro igotini. Aya kare ka muthungu. Kare ka muthungu. Ginya owe ne gotua. Ginya owe 1933 ndiya koigukire magerie kana no make experiment kana gakure githi kana Meru. Mbere yo kahanditwo Gikuyu-ini tu. Kare Gikuyu-ini. Muno Central. Na hendo ga controlitwo muno. Riu kahua arimi anyinyi twanjia gugakuria after independent niguo twaheyo wiathi. Niguo andu manjire gwika atia. Tondu na tene no amenyaga atia ndungiamunyire kahua. Wari watho ndagiamunyire kahua. Ni kweragwo. Riu all this na gukorwo muthin ngire munyeuthi ndetekaragio gukura kahua. Policy icio kangethe ona twage na wiathi no ciathire na mbere. Okay. Joke thutha hanini gwire thina wa kahua he mathina meri ma kahua. Mathina macio ni ati niguo kahua gakatinyuo guku akanyuo guku akoragio guku akanyuo Ruraya. Gacoka gekite tondu gestation period ya rira gakuraga akanjia gatanajia guciara kindu miaka 3 ugu. Na nigacoka ikara kindu ta miaka on average kindu ta miaka 30. Rura hekaga ri inene market taruri twage na kahua kaingiri aria magura mathi makeigira anyita meigira ri ruo na ithu gakura ona thogoro ngithi ucenjie ri ni ndungihota gukamunya tondu kahandite. So na githungu itagwo inelasticity ni ati thogora wa nyiha tondu hindi ciothe he relation thogora ngireneha andu magura indo nyingi tiguo waneneha andu ni masapraga mo ni watho ria wa supply na demand na supply na demand correctly. Ruo meka kahua ni ati ni undu wa ukorwo no igwa ni wahanda ndungicoka munye. Riu kiria prices ingicenjia ndu no hotu wa gwika atia ndu no hotu wa ku adjust. Na nikiona ruta andu amendagia maguta metagwo OPEC ni mahota ku control batirekeragia maguta mothe metagira demand yeka o kuringana uria demand irathie ati niguo marareke na demand makirekeragia no ru ithuiri ni undu wa kwaga mechanism ya kuhudika ho kau twaga gatwaragwo ki hothe gatwaragwo kaga kiguru uria mekwenda do that price stability kana price volatility do you need to tanagi koyo ithogoro uka kwagaga gwa thogora thogora andu timwikindire kuwega timwikindire kuwega ucio ni thino na munene muno taru mwaka ni twarihirwo wega muno next year uhota kuigwa nyingine wacoka waikuruka wanyita riu thino ucio waje the fact ni ati kahua
gatira karakurio na guko gakanyururu. Haya, good. Kuringana na utuiria wanyu professor, tone ndirona we ukoretwo ni wahirwo wira wa gutongoria mogaruku gwa kahua tatwire kana niguo kana tigwe tondu ithuĩ tuiguaga atiriri ati kahua gathukirio ni thirikari ya Moi, ati Moi athukirie kahua nigetha anine gikuyu kimuhuko. Well, I think politics the rogi koro iho ni atiriri riria undu ucio happen ni hindu thirikari ya Moi yakiriku no ria gwekire ndigucio na Moi ari na chance to mathina macio manjiririe 1989 99 ri kwe agreement ire ikontrol kahua itagwo International Coffee Agreement na ni mabũrũri marĩa othe makũragia kahua na marĩa manyuaga magiconspire matongoretio ni America makina na atiriri tondu mbere yo ni makoragwo ni mekirite quotas ete ngukwiraga o bũrũri no ahetwo quota riri kagatia ya kwendia nigetha matike gutwara kaingi agreement yo githie ki collapse America makiuga ihi reke turekererie ki mandu marendio ria merendio ria mekwenda na ni ukurika niguo kwa happenire hindi ria kwari na kiwave giki gya kuma ni 1990s kiwave giki ya liberalization kana ukurika na ukirwo liberalization Africa maguti mathokete na thutha tondu thirikari cio ni ko account economy ni na tondu riu kahua hindu gakina bata muno riu Moi ndai na chance no nginya ngeke atia angekire kahua na kirwo riu tondu kwari coffee board ni ya market Kenyan Coffee na KPC igathia riu gukirwo mahingure nigetha murehe more marketers riu mathina maitu manjiririe hau kangethe na niguo price cia njeru ikatia waikuruka kindu 2016 nicio ikinyira handu andu makenje kunegena muno na niguo Uhuru 2016 andu magekamunyania makinegena muno makenje kumunya kahua na munene ni dikana sagana guce ni sagana 1 niguo athire akira andu nengele wikati ni guthondeka kahua na niguo twa point reza tax force tuthi ture mathina mariku macio ture mathina macio twakendeka report wikimge kimutwarira akijira guo ranjira ri ucoke weke atia uthi ugeke guo no tutanakinya hau ni tondu njukirwe kirenda kunjuria ni nyambe ndiathire tondu ni important uri reforms ile twacithondekire ri wakangethe bururi ukurande biashara itugu naguo wonjoria na ndatu wonjoria uminaga atiriri wona kanyamu ri gakuri ukanyenderia na ninga koya ngathigendia so in that process uria indo iraciarithio niguikura uria iraremwo uria iraku igatwarwo thoko watwara thoko ugoka na kindu utari mucii utena kio mucii ucio nake akagura kiria atari nakio precisely one riu utongo kanja gwikate kwarama riu na thoko yothe ri ikona ndo tatu mwendia muguri na thirikari ni okora thoko itugo tondu thirikari hau kwa igoti na kurora riri muno ku make sure kira ndakwendereria naki ni gikinyaniru riu kindu kiria kiri muno na nikio basis ya economics ni ati citagwo property right. I don't know how you call it in Kikuyu. Kuga ngirathi no ni yakwa titu ni yakwa na tiao ni yakwa ni ni thondekete ngirathi no ni ugi wakwa na niguo ingihota gukwendia ndingikwendia kindu gitari giakwa taiguanira ndihindi ngithikio ngwendia kindu gitari giakwa riu na thirikari ri ikoiga ati kindu giki ni giakea na ni tuyo guo na kia ne Kamau wa muri hari akoya ki akoya ngirathi gatuika yake anyita tondu uria wa bata muno na kahua no ta thukure kuragwo niyo gatumenye tukore kindu giki kahua ka ni kau aya ka cokie mai hari ugo matikaya kahua ni kau gagithi ruraya gakiuma guko gagithi ni kau because that where we need to start yundo cio etagwa tana githungu property rights
cia kahua niki ni gakwa tari tuge atiriri ndina kahua Komothai eka 5 kamenyeke gakiuma ku ni ga Kamau Kamau ditwe wale makahua kau nditwe wale mamugunda wako ithuĩ tu wagũra bataraitha wa uthondeka wale mina mwaka mugima kagiguru gatari gagu gakaugika no atiriri professor itangikota gwitwarira ruraya ndiarega no ru gwitwarira ruraya ri nditukwendi ready ugatwara handu thoko ni tondu twaraga waru twatwara waru ndumenya kuraithiaga ndukamenya muri no ukamenya atiri property ikaprot ginyoriro ri ne obea ciaku buko imanu no getikira ki ukane na kahua gaka kangethe ndungineana kiria ndungihota gwitia mbeca nyinyi gukira mbeca ino huthirite nditugu he kindu ngendia ni mundu thia thoko kendia nigetha wone faita ni ndungihũthĩra ciringi 100 guthondeka kindu ucoke uthi wendie 90 iyo kiri hathara iti hathara ona mundu utoe economics yona atumia ni moyo ndio ana itura gongo nita central ni particular ando itu ono tukura mugunda nikiwaba kuria taito ni yao mwene taito ha nyonia biko ni yake hana nyoni mugunda ukinyete ucoka muthi uceke umenye mugunda ni wa kama utanajire look that is the principle in any trade kahwani na kuria kinene ni kira ndorire ndane wiro ndathire toikana kamithingi mori atiriri nikira tumenye uria tugwiciria mathina ma tumenye thina kuria mariri tereke tuiguanire atiriri kahwa kandi kau ni kabo ndeciragia kahwa ni ka murimi wakorire ni kau na ndio gwa interpretation ire ndirerwo ri ni tofauti ikimure gitu ri aga wana gatwara cooperative oro wake ni wathia aya gatuka ga cooperative ikimure ya no githida kimure aga atoro kwemira githida muri aga kagituka ni ka mundu ngina njire riku that to me is the basic principle gwenda kwesta nigetha ngiko explain he kira gwenda weka nigetha tu kariu ona kwali horo wa DS which is very important tatariria tondu wona twathi break tugicoka tu kwaria cia DSS tatariria hau kwendaga riu kiria niguo ndiakuga riu twagithiri twika twakinjiria kurora mathina ri twathire tukirumirira kahwa kuma murimi arima atwara cooperative gathio koima gathora kwimira mira coka neo marketa atwara thoko kendio na tucoka tukirumirira tukirumirira mbeca riu mathina maria kaingi moni na tuthige time ya ukeria mathina macio mothe ni ati wa mbere ni kirika twathorikire ni mawatho tukeri tukwenda guthondeka watho o toguo gucokire ngwira ndakwira thoko yothe koragwo na andu atatu muguri na mwendia na thirikari agwo no guthondeka watho nigetha ka protect eka protect nigetha ehote wonjuria ugene ukinyaniriri kira ndakwendire undu gutire thirikari ngitikira mundu kangetheri kindu gitari giake kana yite rutukamsha kira trade ni halali nigetha nake ora wathi wa mweri kira thia thondeka agathi nake akendia in that process so protection of the property right was one of the key principles that reforms to athondeki and then also tucoka tukiuga agriculture ni adivoviru wanyita who the county government no ginye pleke party ito niyo wikarite hakuhi na andu kugo regulation twathondekire ri that is the coffee general regulation 2019 na capital market coffee exchange regulation 2020 cia based na the fact muri miro ginya property yake protecto na county government play a major role ya regulate tondu indi yo gikawa ka regulate ko ministry ya agriculture riu kugu matho macio ni mahotire ku decentralize regulation ni ati county no irahota tondu muikaritha bogeti no wekire ria riu no mahayaga license oko ni license ya public county government no ekuheo ni weheanaga kwa janatha ya kahua wikati with a permit all those regulations she what it means ya agriculture ikine county government nego
we ketwambe tuikirie twacokereria twari horo wa DSS ni ndona andu ingi ni marerorera ngucia kahua ngane kendetwo muno Kate Mutushi, retired assistant commissioner of cooperatives Korea Muiga ni ndona maoni maku na kiuria kiri uroria. Thank you muno Kate Mutushi na andu ingi muno kuma kuria Komuthai na mundu rajera etagwo riri reke ndimutambure etagwo Patrick Gere wa Muiruri. Patrick Gere wa Muiruri ni agricultural consultant ena ifuku aredia aria Mr. Russell ni Australia ni wawarehire kahua Kenya. Pioneer coffee farmers in Kenya. Yes. And the person who developed Thika Coffee Planters Union. Ifuku riu nego rifatara ithome horo wa kahua ona ni gwitu turi magato waru na tuboga kahua ndikona gadoka kiamba gwa cucu. Tukwamba gwikiria mwiroreri ndwathi haraihu studio tuna Professor Joseph Kea. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Munene, muiretu uyu riu ni muguruki. Arauga arenda kuonana na baba wao. Ndui kwaranĩrie na iretu. Mutware athie akone baba wao. Haya, oka. Hĩndĩ ĩngĩ we ũrarĩ hakuhĩ kũgũthwo nĩ ngari. Na hakuhĩ unĩke magũrũ gĩthũngũtha mbura-inĩ. Na thaa ici ũrĩa ndĩrona, ũrenda kũgũthwo nĩ ngari. We, utigĩrĩre nĩ wera Shanti. Akũnengere bagi yakwa. Na utigĩrĩre indo ciakwa ciothe nĩ wacibanga hau. Na mwendwa, ndũgatige uniform yakwa. Ririangurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndũkahariwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩre. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Good, thank you. Haria hothe mwiroreri uri ni twacokereria na thini wa studio tuna Professor Joseph Kea akoretwo ari kamiti-ini ya guthurima uhoro wigie kahua na kurehe mogaruruku. Tugithie bureki Professor Heldo kugaga gwenda urekererie nigetha rutuke DSS. Okay. Ucio ogucoka kuga ni ati mwatho mara twathondekire ni mahotete guthondeka kahua na ngwĩcia nĩ ũrakiona kũringana ũrĩa marĩhi mararĩ last year mararĩ mega mũno. Ona mũndũ wa gĩthĩnji wa Njoroge nĩ confirm ti andũ nĩ manjĩtie kũhanda kahua. No ũrenda kuga ngĩcokere nĩ atĩ kũrĩma kahua ti sufficient. Nĩ tũkũnidi twĩcirie ũrĩa tũkwanja gwĩka validation ya kahua karĩkũ na twanjie gũ-consume value addition na tukanyue to tikanyua kahua tukanyuaga taru ngirora Ethiopia ri na wa neighbors ri manyuaga nuthi ya kahua kana makuragia egori ri kahua gatithagi mundu nake mundu angekanyua. Well, gwĩcia nĩ moigaga nĩ atĩ na no test tondu thomeri America na ũrĩa ndona tũgĩthoma nĩ atĩ athũngũ matiokaga kĩrathi metagira ndagĩka ya mũico wiki ta ĩmwe nĩguo gũka kĩrathi nĩ gũka kĩrathi me group mekorana magĩthoma makĩnyua kahua itaifu ta 10 ũguo no yesterday kĩno ĩkona nĩ hena direct correlation between longevity na consumption coffee so it stimulates your mind
na America ni anyui muno kahua kugo that benefit haya ugire ate kawa ga Kenya kai gakona ki tondu jigiro kiwa niko kega fiu ni kega no kega muno tondu ona gwathuka no gutaru no gwire Uganda ni tukirite na production okay but we make more money than them okay tondu kawa gaitu ni gadia ga fetch almost a 10% premium tondu prices okay haya na reuri yo ne good to kama it's god given tondu guti mundu ungihota ku replicate conditions ya kahwa cia Mount Kenya negua kiu ne kiho kia ngai ne ngai waheire bururi witu nige waheire negua no ngia tukimenyerere good riu ri murimi uyu ri murimi riu thiko ci ni ararihwo wega ni arakinyirwo ni mbeca ciake wega niguo nete kiuria kia DSS by the way tarekeo hanini tu prof dole haha salimia professor the current first phase of DSS is good and working well. How the second phase, where coffee payout are paid directly to the farmers from the DSS, is not good for the cooperatives. It will definitely kill the cooperative sector. Kindly let Professor Kiai explain what that regulations intends to cure by calling her farmers directly from the DSS. No, Anita? Anita. Good. Riu dukarema netega gukana karekirwo netogwikirwo ri thino ihoka mu ni uyu joke kura nguririe na DSS he maundu meri he part ya principle ure beseto philosophy yayo na ure ira implement wa bereri diguciria ona muiroreri kana murimu watho wa kahwa okay tanora togutwarikanira hagikorwo he thuko kindu kiria kikia mundu urutire wira it's only fair urikuo ito murimi no kanya bugo na oka nigukune to murimi akoretwa ni ari ha cooperative ni ari ha mira impede everybody tutawandikite mundu waku kwa wira no ra muri na no gutwaragira indo kithuko duramenya ka wakare dubesigana no ya besha akaba gwishoka akaba kwiriha anyita so ni ndio digane atiriri na watho to authority on the principle property right cia murimi ginya riria akane na kaho kariku ngake edie yani murimi ndamenya akiri akariho tene ndaramenya ndo rukuriga mathomo ne aramenya anyita rutukirania atiriri na nigu explain how cooperative no tuguanire atiriri kaho akani ka murimi na ikoni ka murimi ni wagano gwikate no wagure kurigo to gwirire maatho macio twathondekire nigetha murimi a protect nigetha nake akona hinya wa gwikate tondu thina we ukoretwo wakangathi ni ati taruka ho akamunyagwo ni undu riria murimi u aremwo kawa gake akuriwo kwagirire this is very good ne yoka hari iguru fiu ne farmer leke tu ka green ri ni kahwa ni farmer ni atwara cooperative nigetha akonyorwo anyita akonyorwo acoka anengera mira nigetha nathio mira eka ati akanengera warehouse kuria kuigwo okay na ke warehouse akenengera marketer marketer no guthie ki guthie thoko no ni watho ule wari mbere tutanathondeka nigetha nguoni hara twathondekire una thoko no rabi covid ni ho thoko ya kahwa no kahwa kendagiri okay na ni ho muguri wa kahwa mostly roaster international no mo akugura kahwa the previous regulations yiga atiriri ndu ndirakwira wakangethe murimi ora arariha cooperative akariha mira akariha warehouse akariha marketer othe an agent yake no bese cio kare bese ni gaka karedi anyita gaka karedi iru buyer or roaster du bese ari hari kamugwe kau akanengera marketer ma agent uria agent nake agacitwara agent nake abako acha akekira muhuko agacoka akanengera warehouse acho akanengera mira akanengera cooperative ni kiwekera kimugwe gitungu ndeke to ni beca nyingire cia arimi anyita riu teneri beca munde cooperative ya neyo ri
yaikara mĩeri ĩtandatũ nacio kana between mĩeri 6 kana 8 mũrĩmi atareka atia akinyerwo na tondũ handũ ha mũrĩmi rĩu ane na kahũa gake ndakamenya kahũa karĩhwo rĩ na nĩ mbeca cigana na mũgĩkũyũ nĩ akiugĩte kang'ethe mũthiro ũgo no ũrĩa arĩka atia no ũrĩa arĩrwo rĩu ũkarwo mbeca ici nĩ arĩhota kũria rĩu ĩno nĩyo yarĩ kĩrĩa regime ya tene na igua rĩu ona mbeca ici na nĩ ciake iramba kũnengerwo kĩ mũndũ ũrĩa yandĩkĩte tugĩcoka tũgĩka atĩ twathiĩ nĩ twacokire tũkĩdiscover market ũyũ na warehouse na miro ũyũ nĩ mũndũ ũmwe na mena relation na mũgũri rĩu ũrĩa twagĩthondekire reke tũthiĩ side kau nĩgetha mwĩre kĩrĩa side twĩkĩrĩrwo kau kangĩ rĩu mũgĩthondeka atĩa rĩu nĩguo twathondekire turarũmĩrĩra all the same process tondũ wĩkĩte kahũa rĩ mũrĩmi ndangĩhota gwĩkonyorera especially mũrĩmi mũnyinyi no nginya athiĩ through cooperative nĩgetha matukania rĩ cost nĩ gũikũrũka tabetika nini DSS direct settlement system means a banking facility provided by commercial banks regulated by the Central Bank of Kenya for clearing and settlement of coffee sales proceeds. Yes. Yoni DSS. Na ugora hadu besha ugora sredi yuma ha bereri. Besha ciane go market. Itugo. No ru besha ri. Iratorwo county imwe ya tukia tukiuria atiriri kira kira turi kikira twa murimi no urarihwo mucio na mwene kahwa gaka twikira na atiriri ka mbeca itangikirwo handu hamwe mundu wothe wina kanyamu gake akarihwo ki agakiremu hau kuma hau akiremu at the same time kuma hau oh yes na tiati ni undu munene macini guo mari hagu no tukira na wira no urutirwo ni bengi na bengi no ragiritwo ni CBK kugu mbeca ira ra charge no nginya CBK yemenye na ni ragiritwo ni Capital Market Authority ugura hane twacokire tugicenjia tukiheria mira license ya mira ndona uguo toro mira uyu uri akoragwo ena kahwa ena custody ya kahwa na no urarihwo mbeca na tigake anyita tukigura turehe broker wira wa broker no kurehe muguri yesu na mundu endagia mugunda ukarehe broker ukamura commission yake geka atia agathie kehera neguo riu ora tugithite kahwa gakigurwo ri mbeca ici twaragwo DSS the one account okay na thutha wa thiku cigana ithano igakora account ya murimi mundu wothe wina interest yake atia akora murihe mbeca ciake akora murihe mbeca ciake riu thina ra ukite ri na igwe inegene ri hare rugongo to cooperative muraiga atiriri and they are making a case which I think is agreeable murimi wa muri hari he mbeca kobete kuma kuri o na iguthia kuriha kana angi magathi mageka atia aima amenya ya kubete mbeca akoima agathie kundu kuriku kungi agathie kundu kungi no kangethe gicokora tu kwaritie ri iyo ni issue ya implementation but from a principal point of view murimi ageno kuriho okay mbeca icio the other thing that cooperative are making sense ni ati murimi uyu aheo service ya ni cooperative ri ya guthia kahua ri no nera cost yake nera ikura kora agirwa rehe wiki da athie kahua wiki da angehota yene kegoro karenda andu ingi kuwe na benefit ya draw kuma kuri ki so issue twage ni kwarĩrĩria tukĩũrania atiriri payment is very difficult tondũ cooperative no maneane information ya mamenye kahua gaitũ ri cost itu ya operations ni mbeca ici na mũrĩmi agĩrĩirwo kũrĩha kĩ agĩrĩirwo gũtũrĩha kĩndũ 20% kana whatever 30%. Then also wakakethe gwire thĩinĩ wa tuonire nĩ atĩ cooperative also nĩ kwenda roto mismanagement na ingĩ nĩ makombete mbeca nyingĩ mũno na ũrĩa twari recommended tuigire mathirĩ macio ma cooperative thirikari imenyoreka atia ĩkũmakanja nĩgetha mahote gũteithia kĩ to kang'ethe ndũngĩnjĩra wakang'ethe ndũngĩnjĩra cooperative ĩno ararĩha 90
na ni location imwe ine ngirari ya 50 ndo wa mathire itoginya moimete location imwe no mathire maya no woete prof mathire maya moyagwo ni management ya cooperative okay acio moire matige kinyiro mari he mathire okay no magikinyiro no riu kangethe ndarora ari uratara kiruta miaka 3 he mundu wacagurirwo as a chairman akora mathire macio andu ariku uguti it's also fair kumwira akue mathire mariku toro mathiite ogwo no na mekani ati cooperative there was a igekiuga maybe lack of regulations ni maina mathire maingi mo toro no grade ya Kibaki heva yabeaniru uhuru akakeheana no ru tukiuga toro nyamu no thirikari ndingihota guturerihaga ari hetho njira tweke forensic audit tumenye ni mathire mariku menamo macoke thirikari wiki atia haya he ndo kugaga professor Kia ati itura ni rimwe ara makariho igana itura ni rimwe no agimarari 90% okay kana even 95 tauta kirinyaga there's some cooperative cirari mwari hago 5% 95 kana yo murimi we kundu kungi murimi arane yo 50 wanyita na rumathina macio meho ni ati na issue ino ti ati ni issue nene kama ni issue ngiaririru tondu magikana thi mariririe no kuga murimi de kurihwo directly na kau ni gake na ndiakona murimi agithi igotini most likely igotini ni kumuviva etoroka wagake ndere aredia niguo aneana okay but cooperative are making some sense no issue adu mage no kama menye maria ni andu igana to the other thing which I think help the cooperative ni atiriri alimia mati turakawa maigana ini kuri matwara tunini kuri matwara kaigi ni warora ati o murimi ariho after every sale igira ariho ciringi igana rimwe na transaction cost ya guthondeka kio ni a little bit high wanyita ukugwa mamba kigareke beca cigwo handu cengia murimo akana moshiki akana oshika maji uthina no kwiga beca ici wanyita but there is a case can be made at the kuri ha murimi direct kuri ari mirambango taru ari estate farmers iri acio ni andu akenu muno to mara go beca ya thake kuigano akana yo beca mundu na kahwa kana ara ona ndora wanyita nu thina okiri handu ha kana murimi o munyinyi beca cia bithi guthi factory acoke arihu to no factory moiga mwama muna igra beca ni ekura na beca iria kombe akobeta nyigiru makiria societies cooperative gishira madigi iratu itura igiraga that to me is the problem but in principle na watho rugite mwene kahwa no ginya akiriho directly kihonia tukirikia professor thirikari ni koretwo giteithiriria thirikari iteithiriria muno ni raheana support thirikari ni koretwo giteithia muno tondu matho maya ari ni majite ku implementwo tondu ru wiro wa kahwa in fact reform kashi cia kahwa wakagethe cibitite wega muno in terms of the thirikari ya Ruto ya thondeka ya this bottom up tondu ni kuga bottom up kuma murimi and going up murimi industry yake irorwo nigetha hote kurima na hote gwika atia na thirikari hote kuya beca na hote kumu gusasiri kahwa no ru kiriari na ru kwiciria taru ona beca ici ona ciingiha ni ati tondu ru ni marahota taru na ni undu wa DSS hena transparency iho tondu beca ni iramenya ni kahwa kangania ni kendio na beca ngania ni ici cia mira ni ici cia market ni ici unlike before kugo the estate farmers ni andu akenu muno ni undu wa reform ziriko ici muri rora hinyirika ni wa kaeka aka nuthu wa gakuota eni wa 10 wa 10 na uru aturaka wa kanyinyi and you see now as a country andu mtukira ni atiri kana nona ni wega murimi una akio cio orio kiuri oige kana ne beca thone kwa raiho ki na ere kana ndekora kate no issue ni implementation okay kana hiyo fegire heto kuruta wiro no yote kuri handu ariku nego rikwenda uge horo professor agikohe no ndu ito tana kuria na mwiroreri ungenda utiga watwira wina ndaika igire cia gwika guo ndeka wa mbere njokerie muthimo wata wakwa kangethe ngatho ni kuhe kanya gaka guka kwariria horo wa kahwa ni horo ngoretwo naguo kahinda karaihu muno na ni interest yakwa wa kangethe ni ati murimi
Mundu mundu akahota gukuona na ndakota kuona mundu uri ungi na uria mekaga makuri uhega ni kumunya munya akahu joke gwire ni ati wira wothe ndute kindu ta miaka 8 I have been to the mountain na ninyonete riri wa kahua na ndakwe value yao consumption ku increase in Europe koguo kahua kena besha na ni urege da ko encourage yadu ni maje gukahanda joke giose include either kira recommend thirikari ni ati twajiririe the second phase yo uria tukwaje gwika validation naguo and particularly andu aya nyinyi amata ina mawira ndirahope ni hakugia mundu umwe ukawirutire nigetha njie gwika validation in such a way that besha ici iria turoria na kuna twikona no cioki kundu citigwa guko na ciandike ana keito mawira thank you muno professor watariria asante sana wagicoka ri murundo kenge mageithia muno niguithia marataguo gicini geithia gicini muno niguithia muno na yo ndipitiro na mundu ngada kukwera bila we muthimu ataka kweta itho wagu tura ritu ria kihingo urugite muri akwire Dubai pole sana ndi hata kumwona ndugu kumwona pole sana kwa family thank you professor tumana professor Joseph Kea tukeri horo wa kahwa reke tukinye hau Njoroge oka ni undu wa umemerekia murihire